ndakiraga ngakoma uguo ngaigua kwa we mundu ri nyumba no ni ugukuo muthi ngehugura uguo nigwa kuinagira nigwa nyinagira ati waga kwirira wona waga kwirira muisho no birira ndate magukinya twi mugunda ndate mirira thangari aga gutema I ngatema ukiongo ngakoma mugunda ngoka andu magiuka gutema mabebe ma mugunda magakora ni ndemirwo orio niki akauga undoi kurima ni ngumucokia kwao haha ndate metwo gitemwo gitwarwo thibitari gitumwo ndigi nyanya ii hau ni ugutwirite aha twicoka gitemwo guku kuguru niguo mikiheno itundite tondu endaga handu hararingwo nikie tuhite uguo mikiha taruta taruta kiratu Rĩu gũkũ watemirwo gĩ agũtemire nĩkĩ akwĩrire nĩkĩ kĩratũma ndemire anjĩrire ndangĩbatara kũgĩa na mũtumia wĩna magũrũ maraihu ũguo magũthiaga kwene ngĩtemwo kũgũrũ gũkuhĩhie magũrũ nguhĩhie magũrũ augire nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo na magũrũ makuhĩ ndoĩ nĩ akagĩa mũtumia wĩna magũrũ maraihu ũguo abataire kũgĩa na mũtumia wĩna magũrũ makuhĩ